Ka mheshimiwa Zaki no ahero that heko vio ha. E ndia nje kero ka mheshimiwa Zaki. Oka mheshimiwa Zaki. Adwa wako mago heko vio. Ogo heko vio. Lewewe wa Wamatangi Defense Forces kuendelea mbele. Asante sana. Liwasho na modhigari wao. Na modhigari wao Wamatangi going forward. Netwareka ni raguo. Na nimwaigua mwero ha ate Zaki darare na oru. Theoru wake no gocera na mutumia wa Mbiko. Ata mutumia wake. Na niye ne kyo ndera ina rwimbo tungateri mojo hara to mode muhonoki. No mo Nye eka rwimbo ndera rutirwo rwimbo no rwega. Na ne ngoro ina gifungo kiu. Watwekire wanjiruke. Wera waku no kuithia rume jeci. Baba na maitu wona magukania. Umeraga ati we nduraigua Gikuyu. Iko rio kwenda na wikare rio kwenda. Ni ugacenjia wamenya maica ni ma. Ati no thokagia gavana ri othe mokaga. Itheti gwatwerwo. Ati ri athokagia gavana ri othe mokaga. Magai tondu atongoragio ni mwanake ungi uria ararumire mundu gwetwo deputy president. Aramwera ati arenda guthia gukua thia gakue na mamui. No raugire oguo. Ati no raugire oguo. Uria wetua majority leader kuria national. Na ithe mutie okaga Githurai agoka gathiuruka oguo akanjia kwihura Githuri. Ithe mutie ugira gavana ngemithano no atumia. Mundu angehia ugagirwo ki. Ati ugagirwo ki. Tukamugera buoka. Mundu ucio wa Gikuyu. Tumugera twebundithie. Ne tumugera ya mbere. Ne tumugera ya kere. Ya gatatu. Ya kana. Ya gatano. Ngiugerwo mbuni atumia. Manga inde honaga. Ithe tiguo. Jeshi endera mundu ucio wetagwo Icũng'wa agoka haria Githurai. Tukamucokithia unyo athie akarutira wana wake Gikuyu kana ni atia. Ucio twekete ati no renyariraga Kiambu yothe. Anyaririria kuma gavana wa mbere manyitanite no cio watheka magioka uyo turaugire matiko hutia. Na nikio turatwirire kikosi gitu getagwo Wamatangi Defense Forces. No yo tukurwa nakio tuko na muthenya nginya hende tugatigira 2032 ni aturehera medalio mara turenda. Ni uhoro ama. Na tutiramurorera tu. Turamurora tondu moko mwe na nuthu ro hitukite Kiambu twakite ECD Center 137 na nejwe ni mucionete guku kwanyu na center mwe na irathi igere na wabici na cioro na mishuha ya ciana icio ni iranyua coro ni iraria matumbe na ikanyua iria ni moyo guo ucio ni gavana wa guthakwo nake ni mwe ni akite mathibitari ma level 4 hospital mwako mwe na mathibitari mana na nginya mara matigirwo hende ya Kabogo ni mweni akite mathibitari ma level 3 ma 16 nginya ndagika eno ucio ni gavana wa guthakwo nake gavana hata kuhe andu basari maita matano mwaka wa guthakwo nake ni mwetwetekeria turugame na gavana na mugwo gukwenda guko tuko na muthenya guko ni gwake gavana icio nicio ndeto iria ciama na ni wega gavana tondu wa gwitikira ati uria twahunjagia tugika campaign oro a bottom up no oro agukanyitirira mundu uri ore tumwambatie iguru ati uguo niguo gavana tukite gwika muthenya wa muthi ati jeshi no mothe ni twamarehera sheki yao ya kumaka tondu uguo niguo twamba promisete ithe guo tiguo wega andu a Githurai ni murenda tukaruta munengere thoko yanyu thoko hana ni murenda tukate munengere stalls icio ciothe muingire thiini niguo mukwenda na tucoke twake ngenene turauga maendeleo mareithio tukwenda gavana ni oro wa kurehagirwo indo guku gwitu tondu uguo niguo twa promise andu a guku gwitu na ndimwire kaundu kamwe riu ati oro wa uria murathugundetwo toguo mwaigua ni ambunge aciothe tiga wa kwanyu na gavana twambe turire gavana mubunge wanyu o haria ari igua makofi mau ni make tondu tiga we amuranirie na andu acio angi kindu kira mathugundete ti kindu kiaga thiini wa Kiambu mahandu agwiciria ati ta muthenya wa mothe andu mathire kuria kwa Line Street makiuga matikaitukie finance bill wera ono waguka kuhura uria raruta wira tumere washindwe ni murenda gavana toke haha anengere athuri a sheki yao na ne munengere sheki cianyu cia basari
Rekei twete madam deputy governor na nigetha nake aturehere governor. Tumuone makofi mega. Asante sana. Asante sana Bwana Musheke, Your Excellency the Governor, Your Excellency Governor wetu wa Kiambu County, waheshimiwa wawakilishi wadi zetu zote mliofika, wahudumu wa kanisa, pastors and priests, wana bodaboda, wamweki na Kiu, wamama wenzangu na wakaazi wa Githurai, hamjambo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asanteni sana. Wacheni niseme ya kwamba leo hii nimefurahi sana. Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu ya wana bodaboda wa Githurai. Tumucereire kuria kwanyu wabici na tuona wira uria muraruta. Na ndoiga atiriri, inyue muri aruti wira o ta gavana wanyu. Mahurire iruhi. Tuona uria maraiga mathabu wega. Tuona uria mena mibango ya bata. Na riu ri, undu ya mugwenda mumenye atumia ni mukenete. Wamama tumefurahi. Yes. Wacheni tufurahi kwa sababu gavana akisimamia hawa, amesimamia jamii. Amesimamia watoto. Amesimamia hata wamama. Kwa hivyo tumefurahi sana. Na kwa sababu najua tumechoka sana. Si tumeketi tangu asubuhi. Ningetaka tusimame tafadhali. Tusimame kama unaweza kusimama. Tafadhali simama. Muniunge mkono. Muungane nami tuweze kukaribisha gavana wetu atuongeleshe. Makofi mazuri kwa gavana tafadhali. Karibu gavana. Asante. Wapi makofi ya gavana ndio hiyo wewe? Aya, we. Aya negwa de inaga aya ine wa mudamaki oria oneka mono ate o Na asante thank you mono asante tuikare ithi andu itu tuikare ithi andu a Githurai muriega ringi Ngai ni mwega na hindi ciothe nitugeithanie uguo na ngithi cia andu a Mwathani kila mahali mtu hapo tusalimiane. Asanteni, thank you mono. Poleni, najua tumekaa nituikaragire na mimi nitafanya mambo haraka nigetha tuinuke. Ni shukuru kwanza njokeria ngatho atongoria aria othe twina haha mbere. Asante sana majority deputy governor, majority leader, viongozi wengine wetu wote, waheshimiwa wetu MCAs, mheshimiwa wa hapa, mheshimiwa Zak, waheshimiwa wote wa Roiro, mheshimiwa wa kule Kimani Wanduta, mheshimiwa Dona na mheshimiwa Brian Simiu na wengine wote wachungaji wetu, nataka niwashukuru pia mlinyi wote haria muri, father wetu, wachungaji, mabishop wote nimeona mahali mmeketi, tunasema asanti kwa kukuja. Najua ndio jitwa guku Githurai andu amwiki mundu umete mwihoko tondu gavana guku andu makiumaga kundu guothe kana tigo andu itu ni na tuwe kindu kimwe. Kwa hivyo nasema asanti. Tuwashukuru pia vijana hao wetu hao. Mimi naona hao vijana ni wazuri. Githema tatoina na wega imwanaishi cia guku na matokenia. Sasa nyinyi mshike hiyo laini. Nataka kwa kipekee sana niwashukuru hii timu yetu ya bodaboda. Andu aya itu
marutite muhiano mwega muno, chairman, timu yaku yothe na wana boda boda wote wa Githurai. Nataka pia nishukuru nyinyi tondu nywe ni nywe muno mutumite tuke haha tuonie andu a Kiambu na especially amurutaga wira nao ati wira uyu wa andu a boda boda ti wira wa kunyararwo, ni wira wa andu mangihota gwika undu mwega uroneka no tuweke wira wa guteithia andu. Kuna tigwa andu aitu. Nataka niwashukuru mpaka hii timu yetu ya county aya a boda boda kuma sub county ciothe cia Kiambu, chairman wetu na secretary ambao muko hapa, agikorwo acio angi ni makinyire, hata nyinyi tunasema karibuni na asanti. Maundu maitu wira witu umuthi ni muhuthu muno. Tumana maundu meri, twina basari cia aikari a guku Kiu na aikari ya Mwiki. Basari tuko nazo. Tugukite haha wa keri nigetha tucoke timu ino itu ya boda boda ya guku Githurai. Ni twaritie nao tugicira tukirikanira ni tukunyitirira kiama kianyu ya kimwa nigetha haria mukinyukitie na haria mwari tuwasukume mbele, tuone wale mwatindika, na niwaambie leo ya kwamba wira uria tugukite kuruta tiguo wa muthia wanyu andu a boda boda. Tukiwashikilia mahali tunawashikilia leo, tuone he hangi mukwenda gutindikwo nigetha mukorwo muhiano mwega thini wa kaunti ya Kiambu, tutawasukuma hata hapo mbele. Tuko pamoja jameni, watu wetu wa boda boda. Kwa hivyo hiyo kazi tutafanya kwa dakika kidogo, lakini niseme mawili ya haraka mere mana ihenya nigetha tukirikiririe hau hangi. Wa mbere ni maundu ma twero haha ni aheshimiwa aya. Aheshimiwa vile ile vitu yote wamesema hawajapotea, wanasema mambo vile ilivyo, kanati wadoi tu. Na sasa mimi ndimwire ta governor wanyu, leu ni mujui, ni mwambete mukahe wira ngakorwo ndi senator miaka 10 theti wadoi tu, na Ngai witu amurathime. Ndimucokagiria ngatho muno makiria, mwandutire handu haraya muno. Ndambire gwitwo senator wa SMS, hindo ndatumagira andu ka SMS tondu ona kimwe ga gukinya kwi muingi ndiari. Ndamutumira ka SMS mukihe wira mwaka wa 2013 ngituika senator, ngioka 2017 mukihe wira ria keri, na nie ngithie kuria kumurutira wira uria wagiriire. Haswa nyinyi wana Githurai mnajua ile safari tumetembea kuria nigetha ndamburwo thiini wa bururi wa Kenya, twambaniriirie thiete kuria high court gutwara cira wanyu haria ndambiriirie cira mwigwa witagwo one man one vote one shilling ni andu a Ruiru. Ni muoyo guo tondu ndekaga ithabu rianyu andu a Ruiru. Ngoria Ruiru ni constituency imwe yakwa ya Kiambu ina andu hakuhi 800,000 hindi iyo. Ndeka ithabu riakwa ngacoka ngona mbeca iria cirehenwo kuria kungi, ngoria kari utwarumire. Ndageria gutata hindi thini wa mbuga gutire mundu watuthikagiriria. Nikashika safari siku moja saa 6 ya mchana, ngikuwa maratathi makwa ngitwara igoti-ini high court, ngifairo ngiuga ndathie guthitanga thirikari yo yenyewe na mugaire wa mbeca na mbeca itikae kugayo ringi thini wa bururi wa Kenya angikorwo tutikuiguo. Wakafikiri ni mchezo. Hata wakati tulifika pale high court pale Milimani tulikuwa tunagojewa mpaka na polisi. Leka ya muthia twaigirira maratathi makiona cira ni ukuneneha, ngicoka mbunge kuria kwera wa matangi arorwo na ndakaheo mweke, ngitikiria kwaria ngihaica metha iguru na maratathi manyu. Ngiuga gutire budget irathomwo na gutire mbeca iragaywo thini wa bururi wa Kenya, ciothe ciambe cirugame. Angikorwo muikari wa Kiambu, muikari wa Ruiru, muikari wa gicigo giki giothe gitagwo Mount Kenya, muikari wa county igi andu aingi araheo guku twaheagwo ciringi 1,000 uguo na 700. Tukerwo icio nicio mbeca cia mundu wothe mwaka mugima, mutumia mwana muthuri mwataragirwo 1,700. Wathie county ingi ugakora gwe kundu mundu umwe aratarirwo 32,000, kungi mundu aratarirwo 27,000. Kiuria andu a Kiambu ni kimekete, ni mahitia mariku twikite?
Gwatuĩka atĩ andũ acio a Kiambu kũu kwao atĩ barabara cia rami cithiĩte nginya bedroom. Gũkũ nĩ kũrĩ bara cia nyũ cithiĩte bedroom. Oria atĩ nĩ kĩngĩ atĩ andũ acio hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta arĩ president, atĩ andũ acio othe a gĩcigo kĩu kĩa Mount Kenya he handũ atĩ mwatigire mwĩmbĩkĩrwo kagwacĩ atĩ he kĩndũ mũgĩraga mũico wa mweri. Rĩu cira wacirĩtwo atĩ inyuĩ mũrĩheagwo 700 mĩaka 30. Arĩa angĩ maheire matarĩirwo mũgacoka rĩu mũnyitithanio thutha wa mĩaka 30 atĩ nĩguo mũkanjia gũthiĩ njĩra ĩmwe. Rĩu cira wakwa warĩ rĩrĩ, ngĩũria andũ aya, tatarai mwana nĩ aciarwo mũthĩ witũ wa Kiambu kana kũrĩa kũngĩ mũmũhe 1,700. Ũyũ ũngĩ nake aciarwo mũthĩ mũmũhe 32,000. Tweterere mĩaka 30. Ciana icio tondũ ũngĩ ona matigakorwo meho itũrĩ. Ciana icio ciacemania nĩ ikona na handũ hĩndĩ ĩngĩ. Hau nĩho twambĩrĩirie cira, tũgĩgĩcira, nake Ngai nĩ mwega tũkĩhotana cira, mbeca ikĩhingũrĩrwo ikĩanjia gũka kaunti ya Kiambu, tũgĩthiĩ tũkĩongagĩrĩrwo, ngiuma mbunge ya Senate. Kuma mbeca iria twaheagwo bilioni 6 ngĩtonya, ndĩratigire Kiambu twĩna mbeca bilioni 13 na milioni 500. Na twetereire rĩu cithiĩ na mbere